Nĩ timu ya muthako wa taekwondo iria igiritanagia na kiama kia muthako uyu nikio International Taekwondo Federation igithie na mbere na meharĩrĩria ma kuongerera ikiro ciayo kiumia kimwe thutha wa kuma bũrũri-inĩ wa Uganda kunyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia muthako uyu. Athaki matiganĩte a timu ĩno manyitire itemi harĩ ikiro kana categories ithatu iria ciarĩ cia kũrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa wambĩkĩtwo kana patterns. Muthemba wa kerĩ warĩ board breaking oro hamwe na muthako wa muthemba wa sparring kuria mainũkirie mindira mũgwanja ithatu cirĩ cia thahabu, ingĩ ithatu irĩ cia rũthuku kana bronze na ĩmwe ya fedha. Nĩ tũrahotire gũcokia bũrũri-inĩ witũ ũhotani na tũroka na medals mũgwanja, ona tũrakorwo tũgĩũka na gĩkombe gĩa second overall best nation, tũrarĩ namba 2 thĩinĩ wa East Africa. Timu cia mabũrũri matandatũ nĩmo Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Congo na Zanzibar nĩcio cianyitire itemi mbĩtĩka-inĩ cia muthako ũyũ iria ciathaganirwo gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 30 mweri mũthiru na tarĩki 16 cia mweri ũyũ, na Kenya ĩgĩtugwo na gĩkombe kĩa namba 2 harĩ mabũrũri marĩa mekire wega mbĩtĩka-inĩ icio. Timu itũ ya muthako ũyũ wa taekwondo wa ITF thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩno hoti ona gũkorwo ĩ namba 1, korwo thirikari na department iria ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩcugurikana mĩthako ta ĩno no ikorwo ĩgĩtũteithĩrĩria tũkorwo tũgĩka wega makĩria. Ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo, timu ĩno yagĩrĩirwo gũtwara athaki 30 mbĩtĩka-inĩ icio, no yahinyĩrĩirio gũtwara athaki atarekumana na wagi wa kĩgĩna gĩa kũigana gũthaitĩra mabataro mayo. Timu ĩno ĩrĩ haha thutha wakwa nĩ ĩrabatara ũteithio wa approximately 2 million nĩgetha tũthiĩ na athaki arĩa tũrarĩ nao, tondũ nĩtwatigĩte athaki aingĩ mũno na no twende mũno tũthiĩ na athaki angĩ othe nĩgetha twathiĩ kũrĩa ũguo tũhote kũhotana thĩinĩ wa African Championship. Ona timu ĩno ĩgĩthiaga na mbere na meharĩrĩria mayo nĩguo ĩkanyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia muthako ũyũ cia mweri wa 10 mwaka ũyũ bũrũri-inĩ wa Tanzania, ĩna mwĩhoko wa atĩ no ĩkagĩa na mũndũ wa kũmiuma na njĩra na kũmĩteithia na kĩgĩna kĩrĩa ĩrabatara, kuona ministry ya mathako gũkũ bũrũri-inĩ ndĩkoretwo ĩkĩmateithĩrĩria makĩria rĩrĩa mena mbĩtĩka ta ici cia gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri. No twende kũhoya mũno thirikari ĩrore muthako ũyũ mũno, tondũ nĩ muthako tũthiĩ tũkarũgamĩra bũrũri witũ wa Kenya hatarĩ ũteithio ona ũmwe tuonete wa thirikari, kaunti, thirikari nene, na nĩ tũingĩrĩte maobici macio mothe, no tũmehoe tondũ ũteithio witũ mũno umaga kũrĩ aciari, ithuĩ enyewe na mũno kũrĩ Ngai. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ kuma Mai Mahiũ Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.